President Uhuru Kenyatta etĩtwo icera-inĩ rĩu nĩ Pope Francis, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũcio wĩtagwo Vatican City, mũciĩ-inĩ ũcio wa Vatican kũrĩa nĩkuo gĩikaro kĩnene gĩa kanitha wa Catholic thĩinĩ wa thĩ. President Kenyatta ekinyitie gũkũ Vatican arĩ na kĩhĩri kĩa maabitha a thirikari yake hamwe na minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri Rachel Omamo, barothi wa Kenya kũu Vatican Professor Judy Wahungu na kwamũkĩrwo nĩ mũthikabu mũnene wa Vatican Paul Richard Gallagher. This visit is extremely rare. The reason that it is rare is that it's not usual for the Holy Father to have an audience with just any head of state. He values the role that our president is playing in very many aspects. President akiheo gĩtĩo kĩa mwanya nĩ mbũtũ ya mbirarũ cia Vatican, bũrũri ũrĩa ũkoragwo na namba ĩrĩa nini mũno ya maabitha acio a mbirarũ arĩa nĩ 135 tu, na thutha akamũkĩrwo nĩ Cardinal Pietro Parolin, ũrĩa nĩwe minister wa maũndũ ma nja wa Vatican, na thutha ũcio akagĩa na gĩikaro na Pope. Atongoria nĩ marungĩte cia ũthii wa na mbere wa bũrũri makĩria itemi rĩa kanitha wa Catholic harĩ ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa kanitha ũcio ũrĩ na cukuru 7,700 na thibitarĩ makĩria ma 500. Together we have worked with the Vatican on establishing peace and security missions, working jointly within the region and even with IGAD and also the ongoing situation in South Sudan. Atongoria ya erĩ oho nĩ marĩrĩirie ciangĩro ya mũrimũ wa COVID-19 guothe thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa rũciũ rwa Kenya na Vatican rũhana COVID-19 yathira. The Vatican has also helped us in combating this pandemic in many of the areas and remote areas especially in which it works in Kenya. They will also discuss economic recovery strategies. As you know, many of the economies in the world are suffering right now. Bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩetĩkia milioni 7,500 a Catholic, President arĩ ũmwe wao, ũthiĩte na mbere kũmatia thiriti yaguo na Vatican kuma yanjia mwaka-inĩ wa 1965 na wanacererwo maita mana nĩ Pope John Paul wa kerĩ agĩcera maita matatũ, merĩ mĩaka-inĩ ya 80 na rita rĩmwe mwaka-inĩ wa 1995 na mĩaka 5 mĩhetũku. Pope wa rĩu Francis nĩ acerire Kenya anyitĩtwo ũgeni nĩ President Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.